Nĩ wĩthambaga na magũrũ mau hwaĩ-inĩ? Nĩ wĩthambaga i? Ĩĩ nĩ ndĩthambaga. Ĩĩ. Mũthee, nĩkĩ maitũ ekĩte magũrũ? Rĩu rĩ. Eh. Na tondũ rĩu yũkire cia kĩgomano kĩgokora rĩ. Ĩĩ. Nginya wĩna ndutu, ũ wĩna ndutu ikũrĩte kĩgokora? Icio. Ehe. Rĩu ngũkiuga ndikĩrĩ na thĩna nĩkĩ? Rĩu ndutu ciake rĩ. Rũgano rwacio ndingĩhe. No we na ndutu. No we ena cio. Nĩwona ta rĩu nginya moko na magũrũ cihũrĩte. Ĩĩ. Na rĩu rĩ mũriũ nake nĩ acokire akĩrwara mũrimũ wa meciria. Is it? Arwara mũrimũ wa meciria rĩu rĩu nyũmba ĩno ĩragwa, aya makomaga bedroom, nake mũriũ ũcio ũtarĩ ningĩ na meciria mega rĩ, akoma hau riko-inĩ. Harĩ mwanake ũkomaga hau riko. Akomaga hau riko-inĩ. Inyuĩ mũtingĩhota kwĩyakĩra nyũmba? Kwĩyakĩra rĩ, nĩtwambĩrĩirie kwĩyakĩra. Rĩrĩa ndatemire kĩea kĩu rĩ, Ngai nĩ andeithirie, mbeca ici tũraheo cia akũrũ, ngĩgũra mabati mana. Mekũ? Me haha nyũmba. Wĩna mabati mana? Na nĩ ndacokire ngĩgũra, nĩ ndambĩte kũgũra mangĩ merĩ. Ma buti ithatũ. Ma buti ithatũ. Rĩu macio rĩ, no rĩrĩa mwanake akĩrwarire rĩ, rĩu mwaka ũkĩremere. Ũkĩremerera. This is the situation maikaraga nyũmba yao Kamau kona hota kuonania harĩa yothe ĩna marima nĩ gũthira ĩrathira. Nawe ũkomaga kũ na haha ũguo thĩinĩ? Niĩ ngomaga na hau. Okay. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩagĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtherema. Ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa following ĩrĩa mũtũhete. We are now at 240 subscribers. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno tũracokeria Ngai ngatho. Ningĩ nĩ gũtũma channel ĩno ĩtuĩke atĩ nĩyo ĩtongoretie thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ na tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio na njĩra njega tũkamũcokeria ngatho cia mwanya. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgerera, rĩmwe nĩ tũkũrehaga maũndũ ma gũgũkenia. Ithuothe nĩkĩo twĩraga we are family with a very positive vibes na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Nĩkuo tũkire mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ twĩna family tũkwendete gũcerera na mbere ya ndĩmĩnyitĩte ũgeni nĩ wega ngũcokerie ngatho tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũ like na gũ subscribe na gũ share na arĩa metĩkagĩra gũkorwo magĩ support project citũ ciothe nĩ tũmũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Gĩtũmi gĩa tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa rũgano tũkwenda gũkorwo tũkĩgayana haha rũkoretwo rũgĩ thĩinĩ wa social media rwĩgiĩ family ĩno na ndaiga mũthenya ũmũthĩ nĩ ngũka nĩgetha nyone the situation na tondũ me haha nĩ mekwĩyaria ngwĩciria nĩ wega magĩtũgeithie. Mũrĩ ega? Tũrĩ ega. Rĩu rĩ wagwĩtaga atĩa? Niĩ njĩtagwo Josephat Nduati. Josephat Nduati. Kana ithe wa ũ? Kana ithe wa ũ? Kana ithe wa Kamau. Kana wa Maina. Kana wa Kĩhara. Ĩ we rĩ, we wĩtagwo atĩa nawe? Monica Wambui. Monica Wambui. Ehe. Ũyũ nĩwe mũthee? Ũyũ nĩwe mũthee wakwa. Ĩĩ. Maretwo babe. Tuga babe. Babe. Ĩni. Atĩ njuge babe. Na tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ gũkũ kwĩna ndeto. This is a couple. Ino mũthee rĩ, mwahikani na mũtumia waku mwaka ũrĩkũ? Nĩtũikarĩte nginya twĩna ihinda iraya. Rĩu tondũ nĩ tũrathiĩ gũthiũrũrũka rĩu mĩaka 21. 21 kuo mwahikania? Tũrĩ o nake. Ĩĩ. O mũgĩtindĩkanaga? Tũtindĩkanĩte. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, we kaĩ waciarirwo mwaka ũrĩkũ wawa? 1943. 1940 kĩbandĩ kĩroiga no biũ rĩ ndaciarirwo 1936. 1936 eh. No nĩ ũndũ wa kĩbandĩ rĩ, rĩu nĩkĩo tũrũmagĩrĩra, rĩu nĩkĩo kĩroiga atĩ 43. Wĩna mĩaka igana rĩu kũringana na kĩbandĩ gĩaku? Mĩaka 80. 80 years. 80 good years. Ĩĩ. Ĩ we maitũ waciarirwo mwaka ũrĩkũ? Niĩ ndahota kũmenya. Wona ta wĩna mĩaka igana? Niĩ nĩ gũikara ũguo. Itarĩ ũndũ ndĩramenya. Wona ta wĩna mĩaka igana we maitũ? Mĩaka rĩ, ona ndingĩmenya nĩ iga. Nĩ ona ta ũkinyĩtie igana? Ndiramenya. Rĩu njũrie mũthee rĩ, gũkũ nĩkuo, gũkũ nĩkuo kwanyu, kĩhumo kĩanyu? Gũciarwo. Ĩĩ, nĩ gũkwĩra nĩ wa nĩ gũkũ biũ. Gũkũ kũrerwo nĩ gũkũ. Areretwo gũkũ. Ndirĩ hangĩ ingiuga atĩ baba na maitũ mathire, tũgĩcoka tũkĩrehwo. Gũkũ Aca. nĩ kwao. Nĩ kũndũ kũrĩkũ? Nĩ gũkũ. Ĩĩ. We nĩ wathomire, mũthee? Nĩndathomete nginya standard 4. Athome. Ĩĩ. Koguo nĩ wathomire nginya standard 4? We maitũ, nĩ wathomete we? Ona ndiathomire. Ndwathire thukuru nĩkĩ? Nĩ njũĩ kana nĩ aciari magire mbeca. Eh, koguo we ndwatindanĩire? Rĩu na tondũ matirakĩndwara thukuru rĩ, nĩ ndaikarire o ũguo. Ĩĩ, we warĩkia gũthoma 4, wacokire ũgĩthiĩ kũ, dadi? Niĩ ndacokire ngiuma kũu ngĩthiĩ kwandĩkwo macamba. Macamba-inĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. O kũrĩa Mang'u. Na gũikara kuo rĩ, ndacokire ningĩ ngiuma kũu, ngĩcoka ngĩcoka oro kũ? O gũkũ. Rĩu ningĩ kuma gũkũ, o rĩu ica ikuhĩ, ndĩrathiĩte kwa ndĩrandĩkwo haha Marigĩ. Ĩĩ, Marigĩ. Gũkũ kwa Thamagugu. Nĩ njikarĩte kũu tondũ na Kenyatta agĩkua rĩ, nĩguo ndoimire kuo. Na 1978? Ĩĩ. Ĩĩ. We hĩndĩ ĩyo ũgũcoka ũhikanie mwaka ũrĩkũ? We mũgũtũngana na mbembe yaku kũ? Rĩu rĩ, gũtũngana rĩ, twatũnganaga tũgĩthiĩ gũtua kahũa. Ehe, mwendanĩire kahũa-inĩ? Aca, twendanĩire tũrĩ o gĩcagi. Mwĩ gĩcagi? Kaĩ mwarĩ gĩcagi kĩmwe? Gwitũ nĩ harĩa mũrĩmo kũrĩa nyumĩte. Ĩĩ, rĩu rĩ, muonanagĩra kũ? Mbere tuonanagĩra gĩcagi. No tũtanathiĩ gĩcagi, tũrĩ o gĩcagi rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo no ndĩragĩthiĩ, ndĩkĩrĩ mũndũ mũgĩ rĩ. Ĩĩ, ũrĩa mũndũ mũgĩ hĩndĩ ĩyo. He mũgũnda wĩna haha. Nĩ ndahotaga kwaria na ũyũ, agatuĩka atĩ athiĩ thukuru. Akinya harĩa rĩ, agoka tũgatinda kũu. Akora? Ĩĩ. Twatinda rĩ, Tũkendana. ciakinya thaa cia thukuru rĩ, tũinũke. Ĩĩ, mwatindaga kũ? Mũgũnda. Mũgĩka atĩa mũgũnda? Kũrĩma. We nĩ arĩmaga? Ĩĩ. Nawe ũkarĩma? Ĩni. Ona tiga nĩ mwĩrĩ ũrarehe thĩna rĩ, ndĩ huko. Ĩĩ, we nĩ ũrĩmaga? Niĩ nĩ nĩmaga. Ĩĩ, rĩu rĩ, rĩu mũgũcoka mũhikanie nake, mũgũcoka mũhikanie nake rĩ? Kũhikania nake rĩ? Arĩ o wakwa ũyũ. Arĩ o waku. We ngũrie, we maitũ rĩ, hĩndĩ ĩyo mũrathiĩ kũrĩma, nĩwonaga ta mũgakinya handũ mũhikanie nake? Ndũhomenya ũhoro wa Ngai. Ĩ kana ndiamenyaga kana ũyũ nĩ ũgũtuĩka mũthuri wakwa. Ndiamenyaga. Mũgũcoka mũhikanie rĩ? Kũhikania rĩ? Tũhikanĩtie tuge 81. 1981, hĩndĩ ĩyo nĩguo mwahikanirie? Nĩguo twahikanirie. Ĩĩ. Ehe. Rĩu kumania hĩndĩ ĩyo rĩ, ona ũguo tũrĩ o hau rĩ, tũrĩ o nake handũ harĩkũ? Mũrĩ o nake handũ haha? Gũtirĩ twatigana. Mũtirĩ mwatigana? Aca. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu mwahikania rĩ, rĩu Ngai nĩ egũcoka mũrathime na ciana? Ciana rĩ, nĩ ahetwo nĩ Ngai. Niĩ ndarĩ o nacio. Ũrutĩte kũ? Ndaciarĩte nyiki. Ciana ciakwa ithe ndĩraigua njĩtagwo nyina wa Kamau na nyina wa Kĩhara. Acio nĩ arĩa ndaciarĩte nyiki. No gũkũ gwake ndiciarĩte. Ehe. Reke tũtahe ũhoro we, we tondũ we nĩwe ũkĩrĩ mwene ũhoro. Haya, ũgĩtũngana nake watũnganire na ciana? Ĩĩ. Mwendanie nake ena ciana? O ũguo enacio. Ndĩ nacio. Ngiuga atĩ ũrĩa twatũraga nake ategũthiĩ thukuru, na nĩ twatinda mũgũnda, tũgacoka tũgathiĩ kũrĩa gĩcagi. Rĩu wĩna ciana tiguo gũgũthũra. Tondũ ingĩenda ng'ombe tũre kamũkwa kayo. Aca. Ĩĩ. Ũkĩmwĩra agĩũke? Nĩ kũmwĩra nĩ tũthiĩ. Na akorwo biũ nĩ ũrona atĩ ihinda rĩaku rĩa mũthia nĩ rĩkinyu rĩ, atĩ tũtigakorwo twĩ hamwe rĩ, ũrĩkie, njarie ũngĩ. Koguo we Aigaga acarie ũngĩ. Aigaga acarie ũngĩ? Ĩni. Rĩu etereire kũnde. Akĩnjĩra aca. Niĩ ndũraga. Ngiuga atĩ ndĩ waku. Tondũ ndaririkana rũgano Twatagwo nĩ nyina rĩ, twĩ harĩa gĩcagi rĩ, nĩ arũrũgaga. Ti akarũga? Ĩni. Kũrũga atĩa? Kũrũga atĩrĩrĩ, akerwo atĩ njĩra araire gwakwa. Kaĩ hĩndĩ okaga gakoma gwaku? Gĩcio ti gĩcagi. Nĩ ti mũirĩtu. Nĩ na niĩ ndirĩ mwanake. Nĩ ndĩragĩkoma nja. Aca. Na tondũ twaima ndaci-inĩ harĩa tũgathiĩ kũrĩa rĩ, gĩcio tũkĩrarani. Ũgatuĩka atĩ no nginya thitangwo. Thĩnjwo. Anoragia nĩ maitũ waigaga no ũyũ ũkahikia. Agakiuga atĩrĩ, ũyũ niĩ ona mũrango wakwa ũyũ niĩ ndiũĩ. No hĩndĩ ĩyo mũraire hamwe. Mbere rĩu ngwĩciria andũ aigua sleep over ti hĩndĩ ciambĩrĩria. Ĩtagwo sleep over, uga sleep over. Ĩyo. Ũkoragwo ũrĩ wĩra wa Ngai. Niĩ na rĩrĩa ndorũraga na kũu macamba rĩ, niĩ ndamenyaga atĩ arĩ oroha. Arĩ o harĩa. Arĩ o harĩa. Ũgoka ũkamwĩta. Niĩ ndaima na kũu rĩ, kwao nĩ kũrĩa, na gwakwa nĩ gũkũ. Tondũ tũkĩonanire hau barabara tũgĩthiĩ hau nduka-inĩ. Mũgathiĩ sleep over. Aigaga atĩrĩrĩ, ũkahikio no ndwati. Atĩ aigaga ũ mamu wanyu aigaga ũkahikio no ndwati? Ĩĩ nĩguo aigaga. Rĩu nĩ mwacokire rĩu mũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhikanio, kĩhiko. Nĩtwaingĩrire thĩinĩ wa kĩhiko. Tũgĩtũrania. Hatarĩ mũndũ ũrĩ watũria atĩrĩrĩ, mumĩte nakũ kana mũrorete nakũ. Rĩu koguo waiga atĩ kuma mwaingĩra kĩhiko-inĩ mũtiagĩire ciana nake? Hatirĩ mwana tũgĩte nake. Ciothe okire nacio. No niĩ nguga nĩ akwa. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndatũraga nake rĩ, angĩagĩire na ciana rĩ, ndingĩateire. Ndũngĩateire. Aca. Oh, rĩu rĩ, he ũndũ he ũndũ itekũnyitĩte atĩ mbere mũrĩ anake na airĩtu tũnini mwaceranagĩra, agĩcoka akĩgĩa ciana mũtarĩ nake, ũgĩcoka ũkiuga nĩ ũkũmwĩtĩkĩra ona arĩ na ciana tondũ nĩ wamwendete. Wendo wa ma nĩ ũtũire. Ũkiuga we nĩ ũkwĩbaya. Niĩ marĩa itegwĩka rĩ, ndingiuga atĩ ndimũĩ. Tondũ mwagĩkorwo nake. Twakoragwo nake. Niĩ ndoiga era ciugo he ndineni atĩ ũyũ aranyitĩte mũirĩtu wakwa na hinya rĩ, nake akoiga atĩ niĩ no mũrango wake ndiũĩ. Oh, he hĩndĩ nginya weragwo nĩ ũmũnyitĩte kĩa hinya. Rĩu ndarũgama mũtego ũrĩa nyina ekwendaga. Nake ũyũ akaiga atĩa? Aca. Niĩ ona ndithiĩte kũu. Niĩ ona mũrango wa nyũmba yake. Ndiũĩ nĩ kũ. Ndiũĩ nĩ kũ. He, nĩ ma mũkiumĩte kũna. Rĩu rĩ, nĩ mwaingĩrire thĩinĩ wa kĩhiko. Rĩu mũikarĩte angĩkorwo mwahikanirie 1981 rĩ, angĩkorwo ndirahĩtia, ĩyo nĩ mĩaka 42 kuma hĩndĩ ĩrĩa mwahikanirie. 43. Woyũ ũkahikio no ndwati. Nĩguo weragwo? Ĩĩ nĩ maitũ. Angora gwake. Rĩu njũrie mĩaka ĩyo 43 mũikarĩte thĩinĩ wa 43 rĩ, mũikarĩte atĩa mwĩ nake mũrĩ inyuerĩ? Nĩguo gũikara gwitũ nake rĩ, tũtiikarĩte twĩna thĩna. O tiga nĩ mwĩrĩ ũkĩrehe thĩna rĩ, tũkoragwo tũkĩruta wĩra hamwe. Tondũ wakorwo nĩ mũgũnda ta ũyũ rĩ, ona tũtanatũrana rĩ, tũrutaga hamwe. Akorwo nĩ kahũa rĩ, nĩ ndamũtigaga ngathiĩ kũrĩmia. Ikara kũu na ciana ciaku, ngoka na irio, te ngacoka ningĩ kĩ, thiĩ kuoya theci, ngathiĩ kũrĩmia. Rĩu niĩ rĩ, nake rĩ, wakwa. Rĩu we njũrie maitũ rĩ, nĩ mwanarũa, we wanahũrwo karũhĩ nĩ gũkĩng'athia kana? Ũyũ ndahũraga mũndũ no akũragire ya heho. Ahũraga mũndũ ya heho? Ndangĩkũhũra. Nĩkĩ? Nĩ ũhoro waku warĩo nĩ thĩna ti thĩna waku. Ũyũ ndarĩ na ũhoro no mbara ya heho. Ya heho. Mũtihĩtanagia? Mũndũ wanoimagara nĩ atuĩragia ũrĩa angĩhota kũrũa mbara ya moko kana ũrĩa angĩbara mũndũ ũguo amwĩre atĩ we wĩtware ningĩ nĩ manyarĩri ũgũkĩrũĩra kĩ akorwo nĩ thabuni rĩ ndũoe nũgani ngũhũra nguo akorwo nĩ mũtu rĩ ndũoe akorwo nĩ mbembe ta ici rĩ nĩ ndũrĩ nacio niĩ ndiũĩ kũrĩa ũgũtwara na ndiũĩ nũũ ũngĩũka gũkũ ũmũhe. Aca, ũrĩa wendete Niĩ ndikũgirĩtie. Kĩndũ kĩrĩa itangĩenda nĩ ithe wa Njuguna gũkorwo atĩ gũkũ nĩ hũti hũti jioni na giza. Ithe wa Njuguna rĩu? Iwe. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ tondũ mũika Gako kĩrehe hũti cianako. Ĩĩ, tondũ mũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka ĩyo, thiri ya gũikara kĩhiko-inĩ mĩaka ĩyo yothe nĩ kĩĩ? Ithu. Ũngĩtua gũtara andũ ta ithuĩ twĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ aya anini. Rĩu ta ithuĩ rĩ, kana ũrĩa ingiuga rĩ, nĩ andũ mũtikagerie kũmenana kana mwana ũyũ nĩ waku kana ti waku, wĩ kĩũmbe ta ũyũ, tiga gũthũkia rĩtwa rĩa ũrĩa ũngĩ. Andũ mamenyanĩrĩre. Menyerera. Angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrakũhĩtĩria rĩ, tiga gũthiĩ kũinyanĩka na ta nguo. Ndarora ũguo ũcio wothe rĩ, niĩ ndĩraũnina. Gĩcarua kĩrĩa ũrĩa mwarĩ wa maitũ ndangĩmenya. Aca. Thiri cianyu mũikaraga mwĩ nacio? Ĩĩ. Mũndũ na ithe yake. Okay. Wow, thank you. Ngwĩciria ũraigua atĩ nĩ aiga atĩ thiri ya kĩhiko nĩ andũ kũmenyanagĩra na gũbaranĩrĩra na kũiga thiri cianyu na mũkahota gũcokanĩrĩra mũrĩ hamwe. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Rĩu rĩ, ndoka gũkũ kwanyu, nĩkĩ nyũmba yanyu ĩkĩte? Rora na haha maitũ. Nyũmba yaku nĩkĩ ĩkĩte? Ĩno? Ĩikarĩte ũguo. Gũikara atĩa? Ĩkĩrĩ ndoho tũkomaga. Nawe mwanake ũngĩ ũkaga akerekia hau thĩ wakwa ũrĩa mũkũrũ. Okaga ndũĩ mwana athiaga he nyina. Nyonaga oka akerekia na makũnia. Nĩ nyũmba njega? Nyũmba? Ĩno? Ingĩkiuga nĩ njũru na nĩyo ĩngĩkomaga. Koguo nĩ nyũmba njega. Ĩno? Ndingiuga nĩ njega, nĩ njũru. We mũthee nyũmba yaku ũrona ĩhana atĩa? Nyũmba ĩno rĩ, ti njega. Tondũ niĩ ĩno rĩ, ti niĩ njakĩte na moko makwa, ĩ ya mwanake wakwa. Nyũmba yakwa yarĩ harĩa. No twarĩkia kũgaya mũgũnda rĩ, gĩci mũndũ akehere harĩ ũrĩa ũngĩ. Gĩcigo niĩ ndakĩonire atĩ njikũrũkaga, rĩu njũke haha, njeterere nĩ ngwaka kĩ, nĩguo mũrango ũcio ũrona hau na ndirica ĩyo. Nĩcio nyũmba ĩrĩkũ? Nĩcio nyũmba ĩyo yarĩ nayo watharirie harĩa. Yarĩ harĩa tweherere mwarĩ wa maitũ. Ndũkĩ ũcio nĩ mũgũnda wa. Niĩ ndarĩ anjũria atĩrĩrĩ, wathamire na ũgĩkua indo ciakwa? Aca. Nĩ tiga ũrĩa. Rĩu rĩ, njũrie rĩu thaa ici rĩu ndwahotire gwaka gwaku? Nĩ ndatuĩte mĩtĩ nĩ ũndũ wa mwanake ũcio. Rĩu ti maina, rĩu mwene ngũnia ici akĩnyitwo nĩ kĩmũrimũ gĩa kũgũaga kũgũaga. Rĩu mũrimũ ũyũ rĩ, ingĩũroria nakũ? Gĩco kwa ndagĩtarĩ nyũmba mbũrũgame na ngũikara ro Ũkiuga ũikara oro haha. Ũikara oro haha. Rĩu ũcio nĩ mwene nyũmba rĩ, nĩ okaga onoka agĩũka mathaa me mathiu, ngĩmwĩra niĩ ndingĩthiĩ kũhoya toro wa hau riko-inĩ. Okay, you know, mwĩrori ngwĩciria korwo nĩ understand ũrĩa maroiga, maroiga atĩ you know, nyũmba ĩno araikara nĩ ya mũriũ wake nĩwe wakũheire gwa ũikaro na rĩu rĩ mũriũ nake nĩ acokire akĩrwara mũrimũ wa meciria, is it arwara mũrimũ wa meciria rĩu rĩu nyũmba ĩno ĩragwa, aya makomaga bedroom nake mũriũ ũcio ũtarĩ ningĩ na meciria mega rĩ akoma hau riko-inĩ. Harĩ mwanake ũkomaga hau riko. Akomaga hau riko-inĩ. Inyuĩ mũtingĩhota kwĩyakĩra nyũmba? Kwĩyakĩra rĩ, nĩtwambĩrĩirie kwĩyakĩra. Rĩrĩa ndatemire kĩea kĩu rĩ, Ngai nĩ andeithirie, mbeca icio tũraheo cia akũrũ, ngĩgũra mabati mana. Mekũ? Me haha nyũmba. Wĩna mabati mana? Aya, macio nĩ ma ma tugi. Oh, you can imagine, you know, atĩ kũhetũkĩra mbeca cia akũrũ nĩ agũraga mabati akĩgeria atĩ nĩgetha ake mũciĩ. Na nĩ ndacokire ngĩgũra, nĩ ndambĩte kũgũra mangĩ merĩ ma buti 3. Ma buti 3. Rĩu macio rĩ, no rĩrĩa mwanake akĩrwarire rĩ, rĩu mwaka ũkĩremere ũkĩremerera, ingĩgĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. You can understand, you know, nĩ ũrahota ku understand atĩ nĩma nĩ ageragia ona e mũkũrũ ũguo agathiĩ. Twĩna mũtungatĩri e haha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ ngwenda ũke haha mũtungatĩri, nĩgetha ũkorwo haha. Mũtungatĩri nĩwe ũnjĩtĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, karĩra o haha mũtungatĩri, nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Kamau nĩ ũratuona i, ta tũgeithie ũtwĩre rĩtwa rĩaku. Okay, mwĩroreri wa MC Karanja, ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ na njokie ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ na ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twahota gũka nĩgetha tũnyitĩre bamĩrĩ ĩno na twarie ndeto ciao. Yes. Rĩu njũrie rĩ, rĩu ithuĩ watũrutire nakũ rĩu ndeto-inĩ citũ rĩu? Okay, niĩ ndetirwo nĩ mũtumia mũrata wakwa wa gĩikaro gĩkĩ, ndungataga na kanitha wa AIPCA, na mũtumia ũcio anjĩta rĩ, akĩnjĩra he mũtumia angĩenda tũnyitĩrĩre na ũhoro wa kũhe irio. Koguo rĩrĩa mũtumia ũcio anjĩrire ũguo, ndoire makinya makwa na ngĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na ngĩũka na tũkĩrehere andũ aya irio. No hĩndĩ ĩrĩa ndonire rũgano rwao na ngĩona ũrĩa maikarĩte, ngĩigua ngoro yakwa nĩ yahutio, na ngĩmenya ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi harĩ Ngai, na Ngai angĩgatũma wone ũndũ kana ũigue ũndũ, akoragwo ena gĩtũmi nĩgetha ũnyite itemi na nĩgetha ũrore kana hihi nĩ ũgũcenjia, tondũ kĩrĩa Ngai akoragwo atũhete nĩ gũtwĩhokera tũkoragwo twĩhokeire nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ. Koguo rĩrĩa Ngai akũrathima, endaga ũtuĩke kĩrathimo kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Yes. Tera mwĩroreri nĩ atĩa gũkũ kũhana, we you know, wona we wonire mũciĩ ũyũ ũhana atĩa? Mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ, ndingiuga nĩ mũciĩ ũngĩganwo kana mũciĩ ũngĩtwo mũciĩ, nĩ tondũ nyũmba ĩno ona marima marĩa ĩnamo, ĩna marima maingĩ mũno, na kũringana nginya na mĩaka ya andũ aya rĩ, ngwĩciria ona gũkoma matikomaga ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ na beddings matirĩ, marakomera makuo oro ũguo. Koguo rĩrĩa niĩ ndokire ngĩona rũgano rũu, ngĩandĩka thĩinĩ wa social media, at least nyone tu kana he mũndũ hihi ũngĩhota gũkĩnjigua, tondũ ona ũkĩrora age yakwa ndĩrĩ o mũnini bado, na rĩu no tũrageria gũ struggle na maũndũ rĩu. Koguo niĩ ndahotire gũteithia harĩa ngũhota, na koguo nĩkĩo ndaikire rũgano rũu thĩinĩ wa social media, nyone hihi kana hihi he andũ mangĩhota gũkua andũ aya tha, at least tũmakĩre kanyũmba, nĩgetha andũ aya monage ti itherũ kũna nĩ harĩ andũ maramaiyũkia. Waiga wĩ mũnini ko ũtarĩ na family? Ndĩna family. Ndauga ndĩ mũnini tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrarera. Oh, okay, rĩmwe na maũndũ no makĩritũhe. Ngwĩciragia wĩ single No. kana rĩngĩ wĩ kĩhiko-inĩ ta ithuĩ, tũtimenyaga twĩ kuo kana tũtirĩ kuo. Rĩu njũrie, mwĩrori wakwa, ũguo mũtungatĩri araiga gũkũ is so pathetic. Nyũmba ĩno maraikara nayo nĩ nyũmba ĩna mahoro, na mũtumia ũrĩa nĩ arĩtwo nĩ ndutu. Can you update us? Mũtumia ũyũ ndoka, nĩ kũgwa gwĩte, nĩ maikarĩte for a while, matarĩ na kanyamũ ga kũrĩa. Magaikara matukũ maingĩ matarĩte. Ĩĩ. Koguo nĩkĩo mũtumia ũcio nake ahape nĩ kũnjĩta, tondũ tũkĩaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, mũndũ wĩna jukumu cia gwake mũciĩ, no aremwo nĩ kũnyitĩra mũndũ igana kwa igana, no tũrĩa Gĩkũyũ kiuga kenyũ na kenyũ cionagĩra nda. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mangĩrehe hinya wao, mũndũ arehe gake kanini, ũrĩa ũngĩ arehe gake kanini, no andũ no mahote gũcenjia. Koguo mũtumia ũyũ nĩ mũrĩe nĩ ndutu, na ona hĩndĩ ĩrĩa araumagara kuna ngũ ũguo, nĩ egũtĩki mathaa maingĩ mũno, tondũ nginya kũ walk no thĩna, tondũ nginya magũrũ make nĩ marĩe na gũkũ thĩ. Yes. Mwĩrori wakwa, toguo ũraiga nyũmba ĩno nĩ njũĩ nĩ ũkuonio nĩ ũkuonio haha nĩ nyũmba ĩkĩrĩ nĩ ya rumu cigana? Nĩ ya rumu 2. Yes. Na ya rumu 2, ũmenye rumu ĩmwe nĩyo marakoma, na hau kitchen nĩho mararugĩra, nĩ njũĩ nĩ tũgũkuonia. Nĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga nĩ atĩ andũ aya mena thĩna mũingĩ mũno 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 mũno. Nĩ twaririe na mũtungatĩri, ndĩramũria, hihi ithuĩ ta ithuĩ nĩ atĩa mũngĩenda, nĩkĩ mũngĩenda twĩke thaa ici nĩgetha at least andũ aya nĩgetha atungata kũmĩkia mbere hau ũguo mũndũ nĩ aikara wega? Yes, korwo andũ aya no mahote gwakĩrwo nyũmba, na at least Gĩkũyũ-inĩ nĩ gũkoragwo kwĩna na thĩna hĩndĩ ĩrĩa mũciari maracea nyũmba ĩmwe na mwana wao, kwanja mwana gũkinya atĩ nĩ mũgima, no nĩ waigua nake ndarĩ meciria mega, ndarĩ meciria makinyanĩru. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa arakoma ho haha kariko-inĩ rĩ, nĩ arĩthiĩ ũguo ames rĩngĩ athugume o handũ hau, na noho hararugĩrwo. Gwĩciria rĩu no wone situation ĩyo ũrĩa ĩhana. Koguo ona ndutu nikio cikĩgĩte na ũhoro ũcio wa gũka. Koguo korwo andũ aya no tũhote kũmakĩra na ũteithio ũrĩa Ngai angĩteithia o mũndũ witũ, ona mwĩroreri na mũndũ wothe ũngĩigua ahutio nĩ ndeto ĩno, tũhote gwakĩra andũ aya, at least ta community no tũhote ũhoro wa irio no tũhote kũmanyitĩrĩra, tondũ mwako ngwĩciria no mũritũ hanini. Yes. O toguo ũrakĩigua, o toguo ũrakĩigua gũkũ ũrĩa maũndũ magĩikarĩte nĩ atĩ ona no kũrigwo methambagĩra kũrigwa mwĩthambagĩra kũ mũthee? Gũkũ tũigaga, tũkũnjaga mũkondoro. Rĩu tũkoya maĩ, tũkaiga kĩraĩ haha, tũgethambĩra. Rĩu maĩ nĩ make maraha kũu, tondũ hatirĩ handũ tũngĩthiĩ gwĩthambĩra. Na nĩkĩo ũraigua hena ndutu ndutu, nĩ tondũ wa maĩ ma thabuni gũitwo thĩ, nĩkĩo cituĩkaga atĩ nĩ igũgĩkũra. Na nĩ wakĩigua ũrĩa gũkĩhana. Mũtungatĩri nĩ requestĩte atĩ no ende tũkorwo tũgĩakĩra andũ aya kamũciĩ, na ndĩramwĩra andũ aya nĩ mekwenda o nyũmba ya aya marabatara nyũmba ya bedroom ĩmwe, magĩe na ga sitting room kao na magĩe na ka bedroom, tucoke makorwo mena kariko hau nja. Nake mwanake ũcio nyũmba ĩyo tũngĩaka rĩ, akorwo na rumu yake we mwene handũ nake arĩikaraga. Is that okay? Yeah. Ĩĩ. Okay. Thank you. Mwanageria, we mũtungatĩri nĩ wĩrĩga kũhingũra ngurubu ũkĩgeria gwetha ũteithio, nĩ wonire kĩndũ? Ngurubu ĩrĩa twahingũrire rĩ, reke njuge andũ nĩ marĩizire concern ciao, tondũ ndapost rũgano rũu thĩinĩ wa social media, andũ nĩ mahutirio thĩinĩ wa ngoro ciao, but no gũ pledge ma pledge tũrĩ na mwĩhoko atĩ hihi nĩ magũ contribute. They never contributed. Koguo rĩu tũraikarĩte ũguo, niĩ ona ndĩrenda ona gũgĩ collapse, gũ collapse group ĩyo yothe, tondũ rĩu rĩ hatirĩ na impact irarehe. Na rĩu wona kũringana na pledges iria andũ maugĩte nĩ magũ pledge rĩ, rĩu ũndũ ũcio no ũgagĩkorwo hihi ũkĩoneka ta hihi tokorwo nĩ mũrakĩoya mbeca, yeah. Maitũ ũguo ũrona akĩgĩa na microphone ena thĩna naguo, so is a sickness. Nake ũrĩa tũkugaga nĩ mwega no nake nĩambia gũgathoma. Nĩ wega nĩkĩ akerorere kau gaka rĩ, ĩno nĩ microphone mũthee. Ĩno rĩu nĩyo, rĩu nĩyo ĩkinyanagĩria ũhoro. Ĩĩ. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, no ngatho ngũcokia nĩ ũndũ wanyu inyuĩ ene gũka na mũgatũkora, mũkona atĩ kũrĩa mwoka rĩ nĩ kũ ti kũndũ mũrarĩ mũgwathĩrĩrwo, atĩ mwoka kũndũ kwĩna andũ arĩa marahũra ng'ombe ikahingĩrwo na kũu. Aca, mwoka mwakora atĩ nĩ thĩna twĩnaguo, tondũ okorwo nĩ gĩkeno rĩ, tũtingĩkorwo twĩ haha tũngĩ na nyũmba itũ na mũgũnda ũrĩa witũ rĩ, rĩu na kahũa no gũtua tũngĩratua. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, gĩkeno gĩaku rĩ, nĩkĩ ũngĩenda tũkũhe nĩgetha ngoro yaku at least yambe ĩkĩhorere? Mbere nĩ kanyũmba, tondũ hĩndĩ ciothe rĩ, ona ngũkũ ĩkenagĩrio nĩ harĩa ĩkũrekeria ĩtarĩ na thĩna. Ĩĩ. Koguo ingĩrutanĩria niĩ mwenyewe mũgĩe na kanyũmba, ngoro yaku no ĩkene mũno? Ngũkorwo ndĩ na gĩkeno kĩnene mũno na gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa gũtũma maũndũ macio mekete mekĩke. Ĩĩ. Nyina wa Kamau, no wende kamũciĩ kega, kanyũmba kega? Ĩĩ, no nyende. Ĩĩ. Ngũria atĩrĩ, nyina wa Kamau, ndutu nĩ irakũrĩa? Aca, nĩ kwomboka magũrũ. Koguo na ti ndutu wĩ nacio? Rora na gũkũ, ndũkĩrore na gũkũ. Nĩ magũrũ makwa mombokaga. Ũngĩona ino nĩ tondũ wa rĩrĩ, kĩratũma ikare ũguo rĩ, nĩ tondũ wa riũa nĩ iracina ndutu, rĩu akahiũhĩrwo ũguo. Rĩu koguo ti ndutu wĩ nacio? Nĩ rĩrĩ, nĩ kwomboka magũrũ. Kamau, are you seeing? Ehe. Nĩ wĩthambaga na magũrũ mau hwaĩ-inĩ? Nĩ wĩthambaga i? Ĩĩ, nĩ ndĩthambaga. Ĩĩ. Mũthee, nĩkĩ maitũ ekĩte magũrũ? Rĩu rĩ, Come back, Kamau. Ndingĩhota kũmenya ũrĩa ekĩte, tondũ na niĩ tiga nĩ thĩna niĩ ndirĩ nacio. Ndũĩ? Ĩ ndutu. Wĩna ndutu? Uga ĩĩ ũndũ ũrĩa ũĩ, no ũrĩa ũtoĩ, uga ndũrĩ ndũĩ. Na tondũ ũrĩa yũkire cia kĩgomano kĩgokora rĩ. Nginya wĩna ndutu, wĩna ndutu ikũrĩte kĩgokora? Icio. Ehe. Rĩu ngũkiuga ndikĩrĩ na thĩna nĩkĩ? Rĩu ndutu ciake rĩ, rũgano rwacio ndingĩhe. No we na ndutu. No we ena cio. Nona ta rĩu nginya moko na magũrũ cihũrĩte. You know, nĩ njũĩ mũtungatĩri ũrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ ndĩ mũtungatĩri mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmani. Kĩmani Ngai nĩ amũhete ũgĩ, nĩ ahotaga gũthambia ndutu. But as much as we want to kũmũteithĩrĩria, nĩ wega kũmũteithĩrĩria agĩe na gwake mũciĩ, nĩgetha agĩa na gwake mũciĩ, nĩgetha ndutu ciage gwa gũikara. Tondũ na ona ũngĩmũthambĩria haha, ndutu no cigũthiĩ na mbere gũkorwo cigĩũka gũkũ ũguo. Koguo kĩndũ kĩa mbere tũrabatara gwĩka nĩ kũmũthara na ihenya nyũmba-inĩ ĩno, nĩgetha aikare maica mega na maũndũ mothe magĩtuĩke magũkorwo makĩgacĩra. Thank you. That's a challenge to me. You know, mũtungati no ngwĩtĩkĩrie rĩu ũgĩthiĩ, nĩgetha ũgĩthiĩ. Thank you. Ũcio nĩ mũtungatĩri mũrata witũ mũno, na nĩwe ũkoretwo akĩ ensure atĩ mũthuri na mũtumia ũyũ nĩ makorwo makĩrĩa, na o toguo wakorwo ũkĩigua nĩ atĩ nĩ marabatara ũteithio witũ. Na niĩ nĩ mũĩ the foundation na mawĩra ũrĩa tũrutaga nĩ toyũ, na nĩ ngwenda kũmerĩra haha atĩ nĩ tũkũmũhe kamũciĩ kerũ. Nĩ mũgũkena? Nĩ Ngai ũgũtũma tũkene na tũcokie ngatho, tondũ ndauga nĩ ndakena rĩ, na ndirĩ na ngatho ndĩracokeria Ngai rĩ, kũu nĩ kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Kĩũmbe ta niĩ nĩ kĩanduta mũtondo-inĩ, kĩanjokia thayũ-inĩ. Thank you mũtungatĩri. Call rũciũ mahiga mambĩrĩrie gũitwo, mahiga maitwo mũthanga na kĩ, mabundi moke mambĩrĩrie wĩra ũcio immediately. Ithe mũtigũgĩkena? Ĩni. Tũgũkena mũno. Ĩĩ, nĩ mũrĩ tũhoyagĩra? Tũkwa kũhoya nĩkĩ? Mũno. Kũhoya rĩ, nĩ tũkũhoya, tondũ ũngĩaga kuga atĩ ithuothe, uge niĩ no wĩra wa tũhũ ũraruta. Uga ithuothe, nĩ ũndũ wa Ngai kwenda, nĩ ngatho na nĩ ũtana, amũrathime na tũrathimanĩrie hamwe nao, tondũ nĩ nawe na nĩ ũmũĩ atĩ kũnduta mũtondo-inĩ tũkũnyita ciande aca. Ĩĩ. Rĩu na inyuĩ nĩ tondũ wa Ngai gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩ, no mũkiuge maũndũ manyu nĩ magĩrĩire. Nĩ ngwenda CEO wa Promito Jimmy Kagoni, we have a challenge here. Mwĩtĩkĩre gũtũhe mabati, mwĩtĩkĩre gũtũhe kĩndũ gĩtagwo mbaũ na mabati. Niĩ nĩ ngũgũra mũthanga, nĩ ngũgũra kagoto, na nĩ ngũgũra kĩ mahiga, nĩgetha nyũmba ĩyo yambĩrĩrie immediately, nĩgetha andũ aya maikare maica mega. Angĩkorwo wĩ hau ũguo na Ngai nĩ akũrathimĩte, as we always do in the other project, give us the resources cia kũruta wĩra ũyũ. Na toguo ndama promise within 2 weeks megũkorwo mena mũciĩ wao, no mabundi maitũ tũkũ engage moke gũkũ nĩgetha mambĩrĩrie wĩra ũcio immediately, nĩgetha mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ maikare maica mega matukũ marĩa Ngai ekũmahe mũhuro ũyũ wa riũa, nĩgetha nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai gĩkorwo kĩho. I believe this is the true gospel mũtungatĩri, atĩ andũ aya nĩ mekuona Ngai na maitho, atĩ ihinda ta rĩrĩ kwĩna andũ mangĩkorwo makĩmarĩria, kwĩna andũ mangĩũka mamaiguĩre tha. Na nĩkĩo ngwenda angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũhe mabati, no ũhe thimiti, no ũhe kagoto, no ũhe kĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga mũtungatĩri ngorwo ndĩ responsible wa project ici? Tondũ niĩ nĩ niĩ ngũrĩkia. Whether there is money or there is no, I'm the responsibility of the project. Noguo ndama assure that in the next 2 weeks, wiki ĩmwe ĩgĩũka ũguo, nyũmba yanyu ĩgũkorwo ĩrũgamĩte na inyuĩ mũingĩre kuo mũikare maica ta andũ arĩa angĩ. Nake Ngai rĩ, nĩwe ũkũruta wendi wake, tondũ nĩwe ũtheri na nĩwe kĩhonia, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩnyita Ngai guoko, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũmwo atĩ thiĩ wĩre Ngai ũyũ ndagoka gwakwa. Ngũgĩthiĩ kwĩra Ngai ndũgoke gwakwa, na niĩ ndĩ mwana wake na we wĩ mwana wake. Nĩguo. Ndingĩhota gũkania Ngai. Aca, niĩ nĩ gũcokia ngũcokia ngatho. Ũka. Ona warĩkia wĩra ũcio, ũgoka rĩngĩ, ũgakĩona atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa, ona ndutu ciathira, ndarĩ ariganĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ. Na Kamau, nĩwaigua nĩ tũgũgwakĩra mũciĩ? Nĩ ndakena mũno. Ĩĩ. Ũkuga atĩa? No njugire nĩ wega mũno mwanjakĩra. Ĩĩ. Nĩ ũgũkena? Ngũkena mũno. Nĩ ũrĩtũhoyagĩra? Ndĩmũhoyagĩra biũ. Ũrĩraga mwathani atĩa? Kaĩ mwathani nĩ mwega ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you. Asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya muno. The project rä tũkũmĩambĩrĩria within as soon as possible toguo ndoiga nigetha mũciĩ ũyũ ũgĩe na mũciĩ na nigetha mũthuri na mũtumia matige kũigua heho. Angĩkorwo wĩ hau ũguo namba citũ cikoragwo ciĩ very open 0794308645. Angĩkorwo no ware nini hamwe na niĩ ũhe ibati rĩmwe, no ũhe kĩndũ gĩtagwo, no ũhe thimiti ĩmwe, no ũhe mĩcumarĩ, no ũhe kĩrĩa gĩgũgũteithia ũtũhe nigetha within one week andũ aya makorwo mena mũciĩ wao. Jimmy Kagoni ndagũkũrĩa na arata akwa mafans itũ othe, our partners, kei tũingĩre project-inĩ ĩno nigetha tũmathare na ihenya ta ũrĩa kũngĩhoteka nigetha andũ aya maikare maica mega na tũkorwo tũkĩmahe mũciĩ. Ũguo that's what we do. Na mũtungati nĩ requestĩte akanjĩra tũngĩmahe mũciĩ tu peke yake ũhoro wĩgiĩ irio nĩ mekũhota gũkorwo makĩmarũmbũiya tondũ tũramũmenya twĩna project nyingĩ twĩ nacio na twĩna maũndũ maingĩ mũno twĩkaga. Tũngĩũka tũmarũmbũĩrie mũciĩ ũyũ nake mũtungatĩri na timu yake moyane nigetha mahote gũkorwo makĩmateithĩrĩria hau hangĩ, I think we will be good to go. Na nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wĩra ũcio makoretwo makĩruta wa gũkorwo makĩrũgama na family ĩno. Nowadays gũcokanĩrĩria resources is not easy, but with God's help nĩ tũrahota gwĩka maũndũ macio mothe na tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ Ngai nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania na ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka. Nĩ ũgũtũhoera hawa? No ũtũhoere? Niĩ ngũkwĩra ũnyite tondũ niĩ mahoya rĩ, niĩ mbatithĩirio kanitha-inĩ wa Katholeki na ningĩ tondũ nĩ tũtukanĩte rĩ, gũtirĩ Ngai ũrĩ mathagu. Ngai no ũrĩkũ? Rĩu mahoya rĩ, we nĩwe ndoria. Ndũgĩtũrathime. Nyina Kamau, ndũtũhoere. Ndĩmũhoere? Njuge atĩa? Ĩwĩre Ngai ũrĩa ũkwenda. No njugire Ngai nĩ mwega mũno. Maũndũ macio mangĩwĩra. Mũthee nĩ twarĩkia? Rĩu rĩ, nĩũkũmenya kana nĩ warĩkia, tondũ niĩ rĩ, no nyende twarangie ngĩmenyaga atĩrĩrĩ, ũratũmĩrĩria ngoro, tũtige gũkorwo twĩna guoya. Tũtige gũkorwo twĩna guoya wa gũkorwo atĩ nĩ tũretigĩra ng'ania wa ng'ania. Inyuĩ mũtigetigĩre. Ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ ekuo na Ngai ena hinya, na Ngai ũcio nĩwe ũtũtũmire tũke kũrĩ inyuĩ tondũ nĩ arenda kũmũteithia. Na rĩu tondũ Ngai ũcio na inyuĩ nĩ mũkoretwo mũkĩmwĩhokete rĩ, mũndũ ũrĩa maandĩko moigaga mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai ndagaconorithio. Na rĩu tondũ inyuĩ nĩ mũmwĩhokete na inyuĩ mũtigũconoka, na Ngai nĩ akoragwo abangĩte mũthenya ũrĩa akamũruta thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũrĩa mũkĩrĩ thĩinĩ waguo. Rĩu angĩkorwo gĩkeno gĩaku nĩ ũgĩe na kamũciĩ gaku kega rĩ, rĩu kuona nawe ngoro yaku nĩ ĩgũkena mũno. Ona arĩa maingĩrire nyũmba Babuli rĩ, merwo maingĩre thabina rĩ, arĩa metĩkĩrire kũingĩra rĩ, macokeirie Ngai ngatho. Na kũrĩ Ayubu rĩ, matũraga na Ayubu. No arĩa maregire rĩ, matuĩkire kũ? Ona kũu nja ya maĩ. Nĩ matianinirwo nĩ maĩ. Nyaninirwo na maĩ. Rĩu ithuĩ na ithuĩ rĩ, nĩ ngatho tũgũcokia twĩ atĩ twĩ rungu rwa Kristo. Thank you so much, asante sana. Tũmũtũhe indo icio ciothe 0794 308645, talk to us, twarĩriei na nĩ tũgũkena mũno nĩgetha twambĩrĩrie project. Ngwĩciria kĩrĩa tũgwĩka Kamau nĩ gũkĩra tuone nyũmba ĩyo, nĩgetha tuone ũrĩa ĩhana. Mwĩrori wakwa, you can see, rĩu gũkũ rĩu nĩkuo mũciĩ. Haha nĩho mwathingire manyamũ maya. Rĩu maya nĩ ũndũ wa kũreka nĩ mũthũa rĩ, na ningĩ haha nĩho iraga. Rĩu mwĩ thĩinĩ nĩ muragĩrwo? Kũu thĩinĩ rĩ, gũtiuraga. Rũgama na igũrũ, rũgama na igũrũ. Nĩ ũguo. Ehe, gekĩre haha ũũ. Gekĩre hau ũguo. No harĩa ũrĩrĩ-inĩ rĩ, he handũ tiga kĩraĩ nĩ ũndũ wa maĩ marĩa maraumia harĩa igũrũ. Koguo nyũmba, mwĩ nyũmba thĩinĩ nĩ kuraga? Rĩu nĩ ũndũ gĩtanda nĩkĩo gĩkĩ rĩ, na rũthingo nĩruo rũrũ rĩ, tũkaiga kĩraĩ. Rĩu rĩrĩa mbura ĩrĩkĩa rĩ, maĩ marĩa me haha rĩ, rĩu tũgakĩoya tũgaita. So you can imagine at such a age atĩ mbura ĩkura maragĩrĩria maĩ me nyũmba. Na ndĩrakwĩra kĩndũ kĩmwe kĩega mũno, you know, sometimes when we do such project tuonagĩrĩria atĩ we have everything to thank God for, atĩ korwo we wĩna Twendio mata. Ĩĩ, thiĩ ũtue mata microphone, atĩ we wĩ hau ũguo, na Ngai nĩ akũrathimĩte na kĩndũ gĩtagwo mũciĩ, na nĩ wĩikaraga wega na ũkarĩa wega na ũkanyua wega na ũkona gwa gũkoma. Kwĩna mũndũ ũroria arĩ korwo mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe nĩ agakorwo ena gwake. Wakamau tokĩra, Wakamau tokĩra oro ũguo, one ũguo. Wakamau iga ndũ wĩna mĩaka igana? Ĩ ĩ rĩu mwĩroreri wakwa, toguo tũratonya gũkũ ũguo, ĩno nĩyo nyũmba yao. This is their house. Wakamau wĩge nĩ ũkũgĩa na hinya, nĩgetha tũthiĩ tũkĩone ũguo. Rĩu mwanake ũcio waku akomaga kũ? Nĩũrona makũnia make? Erekagia hau. Akomaga haha ũguo? Na nĩ ngakoma na haha. Ĩĩ, rĩu gũkũ nĩkuo maikaraga rĩu rĩ, akomaga kũ? Erekagia. Erekagia haha ũguo. Na makũnia. Na makũnia macio. So mwĩrori wakwa, nĩ wakĩona kũrĩa maikaraga. This is the situation maikaraga, nyũmba yao. Kamau kona hata kuonania harĩa yothe ĩna marima nĩ gũthira ĩrathira. Nawe ũkomaga kũ na haha ũguo thĩinĩ? Niĩ ngomaga na hau. Okay, thank you. Ngwĩciria nĩ wakĩona mũciĩ ũrĩa maikaraga, na nĩkĩo hingo ciothe tũraiga angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na nĩ Wa Paulo. Ĩĩ, nĩ akũrathi Mũhuko ũrenda? Nĩ akũrathimĩte na rĩngĩ hena mũthuri ũroka hau ũguo. Awa waiga gũkũ nĩkuo mũikaraga? Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ rũciũ mwanake angĩũka rĩ, Akomaga hau. akomaga hau. Onake ũngĩ akoma hau. Ũ karĩ igana? Makoragwo marĩ atatũ. No acio angĩ matirĩ gũkũ, nũ ũkomaga gũkũ? Ũyũ mwana ima haha rĩ, nĩ twĩ nake gũkũ. Acio angĩ Na rokaga gũthiĩte mũrugi wa hoteli. Ona mekaga kũrugwo cai ũyũ. Ĩĩ, athiaga kũ? Okagĩra athiĩte kũrĩ andũ arĩa angĩ. Wa Paulo. Nĩegũka ũkwendaga gwaku. kamũhuko? Ĩĩ, nĩ onaga angĩ. Nĩ gũka gwaku. Aheo wĩra wa gũkua thumu. Aheo wĩra wa gwatũra ngango. Rĩu macio rĩ, nĩ arutaga. No maya mangĩ, ta gũkũ mũciĩ, Nĩ amũrehagĩra gĩa kũrĩa? Ũyũ. Athiĩ ahĩtũkĩte ta ngari yakwa na kĩrĩa. Githĩ ndendaga irio kwĩ mami? Nĩ ũmũheaga irio? Itangĩkĩmũima irio Irio ndĩna. ndaimagwo. Egũkĩimwo irio tũkĩnake kana kũrĩa athire. Nĩ athire aga irio. Ndũrĩ. Nĩ arĩe. Thank you. Ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩona. Kamau, let us move out, nĩgetha tũkorwo tũkĩo you know, this is the situation. Nakĩo ndĩrakora ĩkorwo wĩ hau, Ngai nĩ akũrathimĩte, ũhe mabati merĩ, mabati matatũ, mabati mana, talk to us, tũhe ithimiti, tũhe kĩrĩa mũgũtũhe nĩgetha project ĩno ĩtuĩke ya kũrĩkĩrĩra oro wega. Haha ũguo rĩu haha nĩho maikaraga ũguo, na ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno. Mũtungati no oke haha nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkiuga now it is very okay. Nĩtũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno we mwĩroreri witũ, we wĩtĩkagĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ithuĩ twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ mahoya macio na wĩtĩkio ũcio twĩnaguo, nyũmba ĩno nĩ tũkũrĩkĩrĩria na nĩ tũkũmĩambĩrĩria within thutha wa thikũ cigana ũna, nĩgetha mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ maikare maica mega, na nĩgetha ngoro ciao cituĩke cia kũiganĩra, nĩgetha maũndũ mao matuĩke ma kũgacĩra. Mũtungatĩri, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na nĩ tũkũhoya Ngai, noguo atũ request noguo tũgwĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩka ũndũ ũcio. Nĩ ũgũtũhoera nĩgetha tũrĩkĩrĩrie? Yes. No tũho ĩĩ. Na mbere ya tũhoete, ndĩmũcokerie ngatho na njuge nĩ wega tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gitũ, tondũ ithuothe twĩ kĩga gĩa Kristo na nĩwe watũtuire, na nĩwe ũratũmire tũmenyane na inyuĩ. Koguo ndĩmũcokerie ngatho, ona aya mwĩroreri, ona mũndũ o wothe ũkũnyita itemi nĩgetha tũcenjerie bamĩrĩ ĩno mũtũrĩre. Ngai angĩra kũririkana na mawĩra manyu marĩa mothe mũrutaga na kũrĩa guothe mũthiaga kũmathia. Ngai ndakanareke ngoro cianyu cikauma kũndũ kũu cinamĩte. Rekei tũhoe. Tũkoragwo gũtĩa mũno Mwathani hwainĩ mwega wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ ona mweke ũyũ nĩgetha tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa ndungata ciaku, mũthamaki mwega, Ithe witũ wa matu-inĩ, arĩa nĩ ciũmbe ciaku, mũthamaki mwega, na wĩigĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũkwenda gũtĩa, mũthamaki mwega, ona nĩ tondũ wa ndungata yaku MC Karanja o hamwe na mwĩroreri witũ, mũthamaki mwega, ũrĩa mũthamaki wathana watho ũkũhũthĩra. Nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgarũra bamĩrĩ ĩno mũthamaki mwega ona kũmacenjeria mũtũrĩre. Twahoya kũrĩa guothe mũthamaki wathana watha tũmathagia tũtuĩke a kuona na kũrĩa guothe Ngai wa Isiraeli tũngĩringaringa tũtuĩke a kũhingũra mũthamaki mwega. Twahoya wĩra ũyũ mũthamaki mwega ũngĩgatuĩka wa kũgacĩra nĩ tũgacokeria rĩtwa rĩaku ngatho ona makĩria mũguo ngumo na ũgoci cikorwo ci ciaku. Twakĩhoya mũthamaki mwega wĩra ũyũ tũngĩkorwo ũcokete na thutha witũ Ngai wa Isiraeli reke mũthamaki mwega gĩtĩo gĩothe ona ũgoci wothe ũgagũcokerera na no ũndũ wa Kristo Jesu tũrahona tũgacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno riu ni tondu wa wendo ucio waku tuonagia ni twakena muno tondu wa guka thiini wa giikaro giki. We can be assured ni ati maundu macio mothe ni mekwambiria within umuthi nigetha project ino tuike ya gukorwo tukimirikiriria na ni njui Ngai ni egututeithia. Ngamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wanyu gu subscribe gu share gu comment na gwitikira gutu support. Ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wanyu. Ngai amurathime na amwike wega ni tondu wa gwitikira kurugama hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ me mothe. He kũndũ tũrakĩte nyũmba na haha mũtungatĩri ũkĩingĩra harĩa Kandara harĩa ũguo harĩa ũguo kwa harĩa Kandara he handũ twĩrĩga gwaka mũciĩ mwena ũcio na nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ. Nĩ tũkũruta wĩra ũcio nĩgetha ũrĩkĩrĩrie na wĩtĩkie kũndũ thĩna ndũkoragwo kũndũ guothe gũtirĩ na makondo. Makondo mekuo. Ndĩrona ngĩtuĩrwo makondo harĩa nĩ tũgũkua nĩ tũgũtũma na ngari ĩyo ĩngĩ itũ nene yũke ĩkue kana mũtiratũhe maingĩ. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno twĩrane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda nĩgetha tũke tũmuonie project ĩno harĩa tũkinyie. We are going to tũkũmĩambĩrĩria na ihenya mũno tondũ kũngĩhotekeka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere na gũ subscribe, thiĩ na mbere na gũ share, thiĩ na mbere na gũ comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda nĩ wega.